Ngatho cia mwanya wa Mbui wa Macharia ukanyamukira wega muno ndi tauni-ini ya Ngong'u na kuo ni gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na wonjoria ihinda-ini riri ngukorwo nginyitanira na onjoria guku tauni-ini ino ya Ngong'u na nimegututariria wonjoria ukoretwo ukimatwarithia atia ukunjenjerera na ritwa riaku ucoke unjire hihi ri wonjoria ukoretwo ugigutwarithia atia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Kĩnuthia nĩ niĩ Ngong'u market spokesperson na gũkũ gwitũ Ngong'u nĩ tũkoretwo na moritũ mũno ma wonjoria nĩ tondũ tũkoretwo tũgĩthĩnĩka nĩ tondũ wa thitima kwa ihinda inene na nĩ tũgeragia njĩra ciothe iria tũngĩhota gũikara wega na nĩ tũremetwo tuge thirikari nĩ ĩremetwo biũ nĩ kũrehe solution ya thitima na ũndũ ũcio ũgacangĩrĩra gũkorwo gũtarĩ na biacara onake nĩ tondũ wa nduma tondũ handũ hothe hena nduma haga security na andũ othe magakorwo magĩtigĩra gũka kũingĩra gũkũ na twarora tukona thirikari maundu maria ona irenda gwika ti ma bata muno gukira thitima tau rucini hena andu maroka kuhingithio wira wao aya makoragwo haha gate-ini na handu ha thirikari yambe ituhe solution ya uria thitima cingĩũka nigetha wonjoria wage maramba guka gutwataki na kurwa na ithuĩ ukoretwo wi mũru muno thiini wa kahinda gaka ona tũngĩgeria kwendia kĩrĩa tũrendia hwainĩ ũrainũka ũtarĩ na kĩndũ ugakorwo nĩ wathũkũma wendia ciringi ta 50 ũguo nĩ wendia tondũ niĩ nyendagia nguo cia mũtumba gũkũ thĩinĩ ndũngĩingĩra nĩ nduma na rĩrĩa customer irambata stairs nĩ itingĩhota mũtũrĩre wakorwo ũrĩ mũritũ mũno rĩu tũkũgeretie kuma haha nja niho tũkwendagĩria no itwaingatwo ithuothe tũrĩa tũcoke thoko ithuothe no mũtũrĩre nĩ mũritũ ũgakora hwainĩ ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa ũkahingĩrwo nyũmba na mũtũrĩre ũgakorwo ũrĩ mũritũ mũno. Hamarĩtwa njĩtagwo Karanja na nyendagia thoko ĩno ya Ngong'u na wonjoria thaa ici tũkoretwo tũkĩgera moritũ thaa ici gũkorwo indo cikĩgĩa na bei o mahinda cikoretwo cikahaica bei kũringithania ta thaa ici ũguo tũragũraga waru tuge na ikonia uma 3,300 na 300 thaa ici 4,000 na 200 indo ta nyanya ũguo cigakorwo ciongereirwo bei indo ta gĩtũngũrũ ũguo cigahaicĩte bei arabu tũgakorwo na ũritũ ũngĩ wa gũkorwo tũtarĩ na thitima ta thaa ici ũguo tũkoretwo twĩ nduma-inĩ koguo wonjoria witũ ũgakorwo wĩ thĩ mũno. Hihi rĩ turona andũ aingĩ mahũgũkĩire kwendia indo ciao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũritũ wanyu harĩ kwendia indo cia thoko nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũrĩkũ? Ũritũ witũ ta thaa ici nĩ thitima ta thaa ici ũtarĩ na thitima thaa ici ndũngĩhota kuoya kĩndũ gĩaku wĩkĩre harĩa kĩrĩa-inĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tondũ gũtirĩ na thitima ta thaa ici koguo ũritũ witũ mũno nĩ tondũ tũcugurikĩrwo thitima-inĩ. Kwa thaa ici wonjoria ti mwega kwanza sector itũ ya mabuku nĩ maragĩikara magĩcenjagio rĩu no wetereire macenjio ũgagĩcenjania na matoo ndũngĩ macokia wĩra-inĩ kũrĩa ũragũrĩte. Ũcio nĩguo uge wa ahũri biacara kuma gũkũ taũni-inĩ ya Ngong'u na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera gũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie.